Igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte itũũra-inĩ rĩa Budira, Sabatia, kaunti-inĩ ya Vihiga, rĩa mathiko ma Raila Odinga ũrĩa nĩ mũtumia wa kerĩ wa mũtigaire Moses Mudavadi, ithe wa mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, rĩtuĩtwo kĩharo kĩrĩa ahũranĩri erĩ a gĩturwa kĩa President Raila Odinga na Musalia Mudavadi matũnganĩte, na ona gũtuĩka erĩ aya mahanĩte ta mangiunĩra ritho ndeto ya gũthimana icoka igongona-inĩ ta rĩrĩ, Odinga ndanahitha macokio ma kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩũrio nĩ aingĩ. Kĩa nĩkĩ gĩtũmĩte acoke ũteti-inĩ na hĩndĩ augĩte atigĩtie rithathi ĩmwe eherere ũteti. Sasa tuko mawindoni tena. Agoye nasema ati baba alisema hako ni risasi moja. Hii risasi bado sijatumia. Nilitumia mshale, risasi ilibaki. Ona gũtuĩka ica ikuhĩ atongoria aya makoretwo makĩonania ngũrani ciao cia mĩario o mũndũ akĩendia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ, Musalia etĩkĩtie arĩ na icoka njiganu cia gũtongoria bũrũri. Odinga akiuga marĩ na Mudavadi manakorwo na materetha maingĩ magĩetha ũtongoria na gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria Machira na Mudavadi kũheana mwerekera. Hii ilipita hii tulienda tena kuwinda pamoja, tukapiga swara, tukadunga swara, nikakimbia na risasi yetu mpaka huko msituni, ikakofia huko msituni, na nilipofuata huko tukakuta kama fisi imechukua hiyo swara yetu imekimbia naye. Kama ni mimi nitasema haleluya. Kama ni mzee Raila nitasema bas imefanyika. Mwena-inĩ wake Mudavadi ũrĩa ũgathĩrĩirie ũreri wa Raila na kĩyo gĩake harĩ kũrehe mũciĩ wao hamwe, augĩte matirĩ magĩa na ũthũ na Odinga hĩndĩ no ngũrani cia ũteti, na kĩrĩa Akenya marabatara kwa ihinda rĩrĩ no kũheo mweke wa gwĩtuĩra matua marĩ na thayũ. Amwe ahota kana Odinga ahote rĩgakorwo rĩrĩ itua rĩa mũthia rĩa mũingĩ, na ũguo wa bata nĩ itua rĩa mũingĩ rĩtĩke. Tunataka tupunguze madeni ambayo yameweka taifa la Kenya kwa fuliza na yameweka mwananchi wa kawaida kwa fuliza. Lakini mimi najua barabara yetu na Musalia itakutana tu. Tuko pamoja. Mimi najua ya kwamba mimi na hakika tutatembea pamoja. Raila akuire kuri tariki 24 mweri wa 11 na akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 42. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.